thikiriria na ndie baba wanyu naigua ndi mwanake munini naigua no ria maica maningite ngakode ndino thio mundu mukuru ndukajite baba wanyu renga naigua ni ndie baba wanyu ukire mwana wake kira ure wajikarigia ni hatha cigana ni kuigwa ndaigwa itaguthie tetote guthie tukurie acha gwikora mambiriirie itia kwa rakoroge ukigutaraga mundu uyu mana macio maranjirite tuika ni guthondeka na ru ugoikarite toro na bangare Kenya ndenywe gathigara ngamba ngadi reure gekio ngoi cokorere we ni uthiite kure guthiaga itio ujigete ha mimi ngekwe nimeenda saa hii ni kukuhera guheria ni wajia kwendererio guori reke njeterere thimu wako ni wende konogonogete we niki karukire thaa cigana ndaki muiguite ndo na mugwa kinywa saa hii aya oigo waku aya urariria to ngwati awe na tangirira mathi we tangirira mathi we tangirira oruo ndina guo muthi umuthi ngia ndingita thakame goko kwanyu tiguita thakame ikio oyo uri ona ni weka wega ni agika wega ni kwigurukia twi haha ri aranjiraga atiri wae ni aratoro njando ra muigua ndona muigua ri kacoka aranji ni arenda mugunda ti mugunda maundu matangihotekeka ri ni mugunda uri kwa aregwa ni arenda ni ndakorire mugunda kana ni ndegurire haha agoriru ati ni aragairwo mugunda ni ndire ciani uguruki wake ruha ati ni anogete guikara kiubu baba na uthikirira na mathikirira na uthikirira wega thikiriria ni kuthomithia wira ko ndra kuthinaga maka tara cia kuigu ihana mathi tara guja cia kuigana ni ciagire ni bia ciagire ruma mzai no thikiririe no muthikiriria wega kira uruga uruga atiriri ndirenda mungaire mugunda wakwa na ndirenda mungaire mugunda wakwa nyendie nyumo mau goko na dia ndengita kame na ni mwage damu kugaira thikiriria hiyo mzani gutema ni gutema mathi ni gutema thikiriria ne thikiririo ndakinyire class 3 wira wako kuma icio nduraga njinaga makara ora makugu mako mabianire ngie ni meirire mathi ndaturire ndimwirite mathomithie mzairo wako nyonjovia muthenya unyoga jovia mbesa cigana unyoga jovia mbesa cigana nginya tigere ndajirie kugucia ni undu wa mzai aboguo na tamwira ngaire mugunda wakwa nyendi thingete wira na irobi ndaira muthe oi tukaure mumwanyu ndaisi turakugaira ndaisi kugaira riri to kaka ni 50 by 100 ri bukugaira wothie na thate no me ndiredia mzai ndira kugwika ati nyedia orame gukugwathie ndira kunyita kirumi kenyite nyokwende ko tondu kuri mwaga hakiri kunyita mugunda ni kwanyu ni kwanyu weta dio please orenda ha ndira kugaira mugunda thima makinya ona kono thima hare orenda ni ndutara ko tugithio turehere mundu wa guthima Duta basako. Kile mathi dressing na makarorendia. Urenda. Kile sina makarorendia. Nina mangole mengi muno bai za ndo wanyu. Nikora sina mingi sana kwa sababu yenu. Yogera rere. Yogera futikamba korea. Kwao. Yogera futikamba ukaguthimire. Na muthikiria mzai. Na muthikiria. Futikamba yoke. Mwa guthikiriria. Mwa guthikiriria. No ngugera ngero guku. Na ngwita thakame. Ate ya nyau na te ya nguku ya mundu. Ndamubenda kasiga no kaundu. Nonsense. Atiriri ndi Ndi mugai ni wan ni kanite na ni murakwira atiriri urandwa okotwo ni hare orenda nukugairwo kawe muru we wamwira atia we urenda kuragwo atiriri mwana ona ni nduraga njugaga mwana ni nduraga njugaga mwana ni nduraga njugaga asa acha ucio ni ora usitika nake we die ni mwana kera wa hare muru Futikamba. thiugira viti
Dire nyamu utuguthimira. Kira fiti. Baba ucoke ucagure riri hari ukwenda. Mwena ule kwenda niguo kubeo. Na niguo kubikia we. Naigua. Haya, ni ukumuikia. Ngai. Kaito cyo kito. Atiriri andu aitu. Asa tamakwana wa mani aranyua fa. Kagure. Kasaru ngai. Hetigo nguga. Ono waciarire. Hetigo nguga niguo mugaira. Ino 50. Tigere kirungi. Niguo mugaira. No mwenya Asama. Ashati ucio uragutigwe uyu ndanginyitwo kirugi giakwa. Uyu gitumi. Niki. Uyu uri. Kuisha jua. Hii damu yangu. Sisi damu yako ungesema ni bagi ningesema ni bagi hata Haya. Tira kama yako. Ngai. Akasaru nduri wa mwira. ati ndie ndamwira kumwira ki Tuaga ndawada umwana uyu. Ai. Urona mundu ukuraga ithe. Ona ngiona gakura ihako tinie. Ona inyiro. Tano nie ndemo kuhe. Ona inyiro. Tono nginya yule kari hana riri ri hana fe. Wewe kinda kwa ndani woyo. Weke. Yoyo nikira. Na mwali kahora dakai. Ena kutakaba. Asa dali nayo. Ona dokete. Nitoka. Gaja maereko. Muroka gudura tia gwikirira ndeto ciene. Tondu wona nginga twangika ku. Ndiri ndamenya ndanaigua. Ni atiriri. Reke njurie kiurio na nita. Reke njurie kiuria. Ungiciara mwana muthungu na muthume guo ni muiruri. Ungituika ati. Hekiwo. No ni tabakani ni kimurukiro kiuraga. Kinagari uro. Kina vinya. Kinagari ni mahiri na mwana. Exactly. Oreko, ore waira tu. Kiro uro gutaga kiria. Komera yo kanagia takataka goko. Haria kiria. Ate Kinaga tarora ukinya copyright. Mundo cio ore kari goko. Kabanja ni mari ndacerire mwana uti ndi kimundu kira yumeririe. Kumeria ke mwari na kio mbere. No kuria tiriri. Kota igwa ndaha kondi ukio. Ona ni ndamenyire ona tukirana ri. Takirai ndi. Hakiagire kangi niki. Ndori atiriri. Wage batire wakenyuire njohi. Gonywa Asa kunywa pombe. Gacaru ndori atiriri wanda una haida kitu twitike serious ya andu aha. Mwana mungi tiwa munyitira mugunda ri. Yesu ngende kora muikara. Ona ndi ndongo guterurania. Ngoja ndongo guterurania. Oka imutige. Aba ndongo muterurania. Nema tiwa ke no riri. Na thigwa turanga ngonyendie. Nigo mathi. Ni gukurevera tumo twa kuruga. No. Tinyu ndrera. No ndrera. No ndiruga u. Na muthikiririe wega. Ndoka ndakora mutathimire kamugunda kau uguo. Twakwiro cia kuri hario kwenda baba bitu. Na ndithie baba wanyu naigua ndi mwanake munini. Naigua. No ria maica maningite. Ngakonde ndino thio mundu mukuru. Ndukachita baba wanyu renga naigua. Ni ndire baba wanyu. Akiukire mwana wake. Kira. We, Rauga atiriri, nzai, na thigwa turanga ngo. Mathini gukurevera tunini, ucio ngigwo ndirendia. Naigua, ndirate mete igana? Ithatu. Mathaa maigana? Temena. Ndirate me ithatu. Norajira ria ngwika. Ndiraigua niki. Ngiuka mzai. Ukora haha. Ukumenya rito waigo ni kuga atia. Kuma ndona cia rafu ya kiana. Ni uko ndahera tu mete twiri. Kwanza ni ndarwa inyo. Thaisi ndukuro Ni furati. na ni mainyo rio cia na muthimiro matiwani. No nginya ri hane benjo ta riri. Bas. Tefejo. Nditigihia. Kai. Ndirakenda tondu riri maneire Ndikuona atia. ata ri uri. Ke muda ni kumutigira. Ngoja. Apokia kuthwana me mucie. Wada hundu gathie. Pada huo yangu. Ona utamwete ha kana ria gukira kana guthika ndeguthie. Ndenda gukuria atiriri. Mwana uyu no kona kugati waku ri. Ukarutwo matongono. Ndigakona mo. Ndake kogo ndugakura matongo ti maguka guku kirimo giki. Uyu uri handu acoke ngai ngatho. Ndibonete he undu ndamuhingicire ngihika nario. O ndaciaraga na kondi njangirire ingiyuretie ciana haha. Yungimenya tunaenda tuona nja. Aya. Takao. Ndigukwira. Thie kou. No atiriri wanda. We nikianjia kwiiga. Tociaraga. Apotie. Kuika ka mutumia uria uthiaga haria tago Tiga tikiburano. Ora kanyiro Ginya white. ya white. Atiriri wanda uika Nginya atiriri. okuhe. Ni ri ha goketa gacaru. Ni na goketa gucokaniria. Tika atiriri. Kio utukata muthuri kihi kana muthuri mukigu. Mwana no arera nima. Aigana. Wagite mwana tutirega tuhorerie mwana. Na ciata na Ndirarera ndaibonote. Ikai atiriri bono. Ikai atiriri. ona bieto ona bieto. Mugaire.
Goko ni kukaria yeye. Kaya lewe wahigete goko. Ngai na koma Israeli nyo mukaguthukiria mucie. Shaitani ici. Aya. Ndona. Kwega sana. Mahiera ile na muruwe. Mukagot kutithira baraka na gwatikia mwaki. Shaitani ici. Ni goko ndehenjeire. Ndio kwa wakoi wa githii. Goi Ngai. Kaya maguru kakai muhoro menyekaga atia. Ini ni mama kitikia wanda huyu. Reke athi ukande muiguithie wega twendie tuthie wewe asa nawe Unasikiaje baby? aya haiko mrathera aya adai wanatia yako yori dia koto agira bia sito they are just intruders Atiri mwana kio tuira ruta guku. Judasi. Wira ruta guku tondu niki areka ina wira. Wewe ndo kore. Wewe mtishughulike na stories yanyu ndikie muraingiria maundu makwa. Mimi niko biashara zangu, nyinyi mko biashara zenu. No akwareria we tondu randora. Nawe. Nyamazeni. Nikio kira mugia. Takira gatorando. Tondu tukwareirie we. Tigai. Kaithire bigi. Siriki kana siriki na ndaire ni twaro ni ramarehire. Waregire guturiha mbeca citu ndu twitagira kibaro. Ithe tiguo. Ithe na gutiratindiriria andu ithe na muthe tutiakora andu ku mugunda. Babe, hao ni kiranga. Babe ni nini? Unashida hapa kusumbulia time. We, ukari murata wa huyu. Mutiri mwamenya? Aya. Hamjaijua? Ngai kagurema utwikite thoni uguo ma. Ngai mwathani. Nikio atwareria takirega mwaki. Uyu ni mwana wakwa ukoya mwana wene. Uyu ni mwana. We, mwanake. We ndire muthuri, ndire mwana. Niwe uramwita mwanake. Ukonia mwana njaga gakura ni uri haki. Mwana niwe. Eh? Mwana niwe. We mneguo mwana ni nini? We, tatia kujua serious ya wana. Ni ndi biashara ile yako. Tigorimo. We takatere tondu tirenda kumenya kana no thukia ciana ciana kana ndu atuthukia. Tunengere mbeca ciringi igana na ciringi na tene ndoi. Ndogothukia mwana we na itura riri. Mimi mtoto wako ni mwanako. Ni mwanako. Ni moroguo. Ohana utakingo. Ni mwanako. Ndomoiteria mae. Ndomogiria maji. Tigana horo wa mae mwanake. Tathikiriria. Ana tutirengira maguru wao. Kaira nyenda. Oh no rakwenda Kaira nyenda we. Kai kare mwanake ko wa ni na mutige maundu. We tiga maundu maingi we Muitereria mae. Nako ni kaigwa cia mwana kando naigwa kuhutia. We. Ebu tathie iwe tuma shughuli citu. Ona mutire ka nginya andu ma have fun. Ona mutingireka andu ma. Wekere pesa hapa. No ngutumira mututhengere. Ndatire na thina Tomori uritumira. Ndatire kagure twaritie ma. Tutire na thina na mwanake uyu kana muthuri uyu. Ora gutuika na. Ni uraturika thoni. Mwanake uyu ndagatugeithia barabara-ini ni mahitia. Ni ndu yaku nyenda. Mwanake urahe kindu ngimutuma angirire. Ora made mwana waku. Ndio hano ta mwana uri. Mwanake muriari. Mwanake kourika niwe. Aterere. Ino homo suka. Tutoro tuthieto kwa sifo. Mutithokia mwekeza kwa sifo. Watu twararia ni mutwararia mutumia uyu. Ora warika. Omwarire ntonjari. Thikiriria mwana Taka pesa cio thimo inde yakwa. Thikiriria ruku. Leki mathuke. Oko maisha no makuthukira. Maisha ri leki mathuke. Ita cia magana mana. Mali ko igere. Ni wewe. Ndake mone bila ya mbere. Weria ati watu na irigo coko etu ati ndo alikana ni uri. Watu na irigo. Motikanda hera to. No rada sema hizo. Haya. Aterere. We. No sina kene ya thimu. We. Ora na kene ya thimu. Niki mwenda guturia. Kuja. Piga. Shika babe. Onika niki. Ni mwana wako. Ni wako. Mimi ni mtoto wako. Tafuta benteni Wacha wako. kuniangalia hivyo nikiwa chini. Uju nini nitafanya? Ninasikia. Amuka mwele. Ninaona huyu ndani. Hebu amka. Wewe tabia mbaya. Hebu enda. Ako wapi? Dothie. No mwele yo thimu. O mwele yo thimu akomerete haha na mukonyo muraihu. These people I don't know. Kucha people. Hala. Wanafikiri aje? Kwani huku ni kwenu? Mutasikia au na nini juu. Kwendeni kabisa. Usijali.
kekuire. Kera ni kwendeirerwo. Nona kana gaja theki moria gatiga turakera turakoria maitugue kuo. Atehe tawe no age gukuira tondu ni na ndireire muire tu ucio kana na meka igana muire tu ucio nduraigwa we uma mbere yakwa teni andireire no ni reigite we ni menetwo ni ciana muno itura riri niki ndekire batiakurirwo kimakunyanga gagiburi ati wetengera ugatahire maituguo mai nei ona tiane rika rere cithi twakihuragwo biu biu matindogo kimahura nikio raririo ria kwenda ati akwira atia ithuĩ no ati ndaraire eno ni atumia itura ni kwa matutini rugano warigia ukagotume nduka na hingo yo ni ta mutino mataima watu muno mamu wanyu ugacoka mucii warigia ni ndakuona uka gutume nduka ona angi matiaconokaga ni uguthira mbembe ici githii gwako kone kia kurio John matithire ate githii ni ndanathia nginya ndu githii nikio na hingo aguthie urengi gutuma kuhoya kina tondu mami mari ahoi muno tangira ukore ngima ni ngwera iguru na no gutwarite nginya mbembe icio githii na ndugitinirio nginya ngima aciari tene tare kurera mareraga no itura ria rari na ngoma uyu nake gaturira cai athire ndaigua nginya ukinuka muthithie tuturauma tutari one he utikaribu Gasai ni kathira ai. Gasai ni kathira ndakiuga atiriri. Hate gasai gathira no kokinyua kagure. Ndauga atiriri. Ndungiakinyuira nyumba rimwe uri. Na igo mundu ake ndugitwethera kanyamu tugigigia kanua. Ndakora nuka ta irio ihakuhi kuhia. Kaka gatheri kanjua. Ndako gatunguruka bikane kara ka mahuti. Kagure. Inde kara turinga tukaigua twa ngaragu ya turengo guo. Niona nguga ni mukurite. Ko basi igana na igo tuikara haha mathara utoka tondu tuli kuma ya tukire ri tukurite na cigana kiroko gia tha inyore ire twikira tu irio we no kono mundu iciko ithano ni ithe wara turinga reke thuku mate kairio kega githeri githakai kegetoro kimani githeri kiu nikia bebe chua udara umithia bebe ira we atukanagia boco no we miti na orona by the way we kurugai kawandikitwo mukawa-ini urugaga wega taigua kunukire ma kasi wakaga na gitukuru kiriku wekira kiria saini iki gia thweri ole saini ndeta saini na kiria pilipili ndeigua gitwo ndia na ni kule pilipili ngiriri pilipili ngiriri iria tura twa bragi twa iyo kasitana sura ira twekagirwo riri pirau araka kabego karia kagwithagio etagwo pingirili ndio agetagwo ni atho ni ciendete tunyamu tu muno ni horo wa mirugire ri kenjuge nditoragia muno ni kundu thia ngacera tini ndugaga no no at least ni wamenya niki to ni pingirili ri riu mundu angithi eguragwo ku uthimagirwo na giciko kimwe kima 10 bob ciringi 10 nduka ciothe kana kwa ndugura aranjiranirie na mathara ati atangikora nginya nduka ya maguta thikiriria ngwire indo ici ciendagio ni muno ni thweri ndekana goko mathoko-ini nitie maruga nyamu icio pirau ndigwa nicio ciranuka guku tokorwo ni yo basi icio uti handu tangikira tuirio no wikira gatheri-ini no wikire riri kigwa kiu ni gitakia ndia marigu tahevu muno nekirite password ni sijui gutumira ni ruo ati kagure wako ile pesa nilipatia nime aja aikirio nginya ngiri 10 tigaide ici ni aliriani na ikirio ni limited cokie no akeigua ero thimu yaku yaingiria message nditoi gambia nginya ya atuma kiroto ya gambia nginya metha ya ruruma ajoka na gacumbe atiriri mani madhara mani kuma tokwenda tuwe kasi na cumbi nyo cia cumbi no he mundu yo hata cia mwana irio icio nĩ hĩu ta makaĩkĩra irĩu
We. Ici nĩ cia gũtũcamia. Kagure. Irio icio arĩ nĩ hĩu. Ĩno karĩ kĩgondoro, minji ĩno nĩ ya kĩgondoro. Ndakwa ndĩũmĩtie ngarĩ ta kĩrĩa. Ĩno nĩ ndĩtanuka mũcere. Nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, irio ici nĩ hĩu, rĩu twĩkĩrĩre. Timwĩkĩrĩrwo. Ĩni. Mũndũ nĩ akarĩgwo. Mũndũ akarĩa gwake. Akorwo ndũkũhũna ici. Rĩu nĩ atĩa? Nginya nyama, na haha hena nyama ĩno. Nĩ itherũ aratũringa. We, ĩno nyama ng'ima. Tiga kwaga ndabu. Aiya nĩkĩ itanona nyama hakwa. Ndĩrĩre. Mũirĩtu wa wĩra Cio ekuo. Watũrehera irio. Haha hena nyama. Itirĩ irio nĩ ciatigana. Ũtangĩra irio. Ũkagĩte sawimi. Ĩno nĩyo ya Nyandarua minji. Ũrenda ĩtuĩke yaku. Renga thimũ twambe Ndiũĩ kana nĩ mwamenya minji cikohiwa na hiki. Na kũrĩ minji ya kagondoro, nĩ kũrĩ gacukari. Kaminji gaka kanini. Irio nĩ ciathira tiga itinda gũkĩthumbũra. Oi nĩ maiguka harĩa ciathire. Wacoka watinye gĩtũngũrũ kĩnene mũno. Nĩ mathire othe. Ũguo thimũ mwĩrĩ. Nĩ waigua? Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Unisikii? Wĩke ũguo ĩ. Marĩhĩre. Nĩngũgũtũmĩra. Nĩkĩ kĩũru na ithuĩ? Itherũ rĩrĩkũ? Mũrĩ irio ciakwa? Nĩtũkinyĩtie itherũ haha. Iyo kĩ? Kagũre. Ũthiongerere inio. Na nĩ ũndũ kwaria wa noguo ũreciria haha reke ngwĩre please. Mũremagwo nĩ mũndũ kũruga gwake mũtinda mũgĩcoma nĩ Ĩkĩra irio rĩrĩa tiga gũtũkua wana haha. Nĩtũ ya atumia agima. Ĩrĩa to nginya tũcirĩre haha. Tũthece. We, Ndũgathaka na ithuĩ rĩngĩ. Tũtindĩhete kũhũrithia story. We tũhũga ndeto cia itũũra. ngũmũbakaga nĩ irio. Nĩũkũgĩa hakiri. Na mũtĩngĩruga kwanyu. Ũkũruga irio tware thoko. Conokai. Gũkũ nĩtũrĩ gũtiagaga irio ũraigua. Na nginya ciana cianyu no ng'aragu ira mũgĩtinda mũkĩũrũrĩra irio. Kaĩ mũrĩ agũrũki. Warigia inyuĩ. Ngamona gũkũ rĩngĩ mũretete ndaitio haha. Meno ino yeno. Njoka cia mĩrebu. Tiga ũrimũ. Thiũkare na nĩ wa ng'aragu. Ngoma ici nĩ ikarĩ irio ciakwa. Ngai.